Hello guys, mimi naitwa Paul Kamanda Njoroge, the head waiter wa County Pride Hotel, and today we have a very special guest wanaitwa Morata Wangai TV, Kuga na Moika. So if you are not watching this TV, unajua miss a lot, because they have each and everything. Na kama uko na biashara yako hapo hivyo, unataka kupigia advertisement, uko na nini yako unataka kupangia program hapo hivyo, advertisement na kila kitu, always consider Morata Wangai TV, because here ni Kuga na Moika. Are we together? Wĩ mwega mwĩroreri wa Morata Wangai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Amweithia muno eroreri Morata Wangai TV. TV ĩngenagia muno rũcinĩ no nginya ndĩrore Bishop Gĩthirĩ. Na ndathimaga na ciugo ciake njega muno. Nyumagara wĩra-inĩ njiguaga andanĩte muno. Na nĩtwarangagia na njeci ya nduthi nĩ njũkaga ngacĩa nao kiugo kĩrĩa ahe. No nĩ kiugo gĩa bata. Ona inyuĩ cokai kwĩroragĩra na nĩ mũkũrathia. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wanaciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Morata Wangai. Athigari mamonyita mamwana
nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana, mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro cia andũ, maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũũragai mwendanĩte. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesũ nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire me ngoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo
ni Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie mathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ kwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ
Tigaria gĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na nĩtũthiĩte wega kwa hinya wa Ngai na tũgakorwo tũhurũkĩte meciria ngoro igakorwo ciĩna gĩkeno mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkerirĩria mũno gũtungata Ngai na ĩgaikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũguo ngakena nĩ kũmenya we nĩ gũthurwo ũthurĩtwo we nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo na we nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo wĩ karibu sana we mũtirĩrĩri bũrũri ũyũ waithanwo rĩa wĩra wa Ngai na we wĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai na angĩkorwo wĩ hau na wĩna nganja nĩ wega ũthengie nganja tondũ tũratungata Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na Ngai mũnene na Ngai ũtahana ngai cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa wonirwo nĩ Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata na nĩwe Ngai ũrĩa tũragoca. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ o mothe na gatagatĩ-inĩ ka wĩra-inĩ o wothe nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo acagũrĩtwo mũrũgamĩrĩri o department na department citũ ti nyingĩ tondũ department yaku nĩ ya gũkorwo wĩ mũtirĩrĩri bũrũri na wĩithano rĩa wĩra wa Ngai na nĩ ũkũhotanĩria jukumu ĩyo. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ũndũ ũcio nĩ nyonire mũtikae kũiga kiugo kĩu kana mũkĩhũthie. Na
ndĩciragia mũno rĩngĩ ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngona gũtirĩ PhD ĩgetio, gũtirĩ degree ĩgetio. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũtongo ũgetio, gũtirĩ. Makire nĩ gũkorwo taito ici mũhũthĩtie mũno na mũnyararĩte mũno, na iria ihũrĩtwo mũno, gũkorwo wĩithano arĩa wĩra wa Ngai na gũkorwo wĩ mũtirĩrĩri bũrũri. Icio nĩcio qualifications cia wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ũhoro wa kũmenyera gũthaitha Ngai na kũhoya Ngai, rĩu nĩ rũgendo, na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte nĩ tũkũrĩkia. Na ona twarĩkia, mwene wĩra nĩ gũkena egũkena. Na ũhoro wa kĩgeranio nĩ ũranjũkĩra mũno, na ngaigua ngĩringĩrĩrio gũthiĩ na mbere na kũmwĩra mũmenyerere mũno mũtikae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Syllabus ona ĩngĩcenjia, ciana nĩ imethomagĩra na igathoma na magakĩmenya harĩa marĩ. Ithuĩ na ithuĩ tũtigaikare tũrigĩtwo nĩ harĩa tũrĩ, na tũtigaikare tũrigĩtwo nĩ ũrĩa tũhana. Tũtigaikare tũrigĩtwo. Mwathani ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ aragĩra kanitha. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrira, gũtheria nyũmba ciao na kũrũgama wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae kwaga thayũ nĩ tondũ wa ũndũ. Ndũkae kwaga thayũ tondũ mwene kanitha niwe wĩ nake, niwe wĩ nawe. Mwene ũhoti ndarĩ kũraihu nawe, mwene thĩ ndarĩ kũraihu nawe, mwene igũrũ rĩrĩ tuonaga ndarĩ kũraihu nawe. Na kwĩrirĩria gwitũ na kwĩrirĩria gwakwa na wendi wakwa nawe nĩ tũgatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩnjũĩ nĩ tũranyitĩkana wega itũra rĩa Nyĩrĩ, nĩ ndũmĩirwo mbica cigana ũna ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa maracĩire, andũ arĩa marĩ online, arĩa maracĩire andũ a Nyĩrĩ, Laikipia na kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga, na ũndũ ũcio ũragĩkorwo wĩ mwega mũno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na no egũtũhotanĩra. Ũguo Nyĩrĩ nĩ tũkinyĩte wega, Mũrata wa Ngai TV, tũgakinya Nyĩrĩ County, Laikipia, na tũgakinya Kĩrĩnyaga County, Mũrang'a ona Embu twĩ kuo. Na share na mũndũ ũrĩa ũĩ na kũu, na nĩgetha tũhote gũthiĩ ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. Nĩ kũrĩ pastor anyandĩkĩire arĩ Laikipia, na ndĩragĩkena mũno nĩ kwamũkĩrwo nĩ mũndũ wa Ngai. Ngai akũrathima mũrũ ithe witũ, na Ngai akũhotanĩre maũndũ macio mothe ũranjĩrire. Atĩ ũronire tarĩ gũtũmwo ndatũmwo tondũ nĩ rĩa mbere kũnyona. O ũguo tũraririe, ndũgacenjie. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, watua gũtuĩka mũtumia ũtuĩke mũtumia. Na ndũgatuĩke wa kũinainagio nĩ tũmaũndũ tũnini, tũmaũndũ tũnini.
level yaku ikorwo iguru muno utungata-inĩ wa Ngai. Uguo andũ a Nyeri mwĩ karibu sana, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nyandarũa mũtikamake, tũkĩte mũno. Macelas mũtikamake, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Macelas nĩ mwena wa Malindi, Kilifi, Mombasa na kũu guothe Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera. Uguo andũ a Nyeri mwĩtĩkĩre gũgĩshare na mwĩre andũ a kũu kwĩna mũrata wa Ngai ũkĩte, na tondũ nao nĩ arata Ngai metĩkĩre gũkorwo marĩ hamwe na ithuĩ ibindi-inĩ citũ na kĩndũ gĩgwĩtwo ũtungata-inĩ, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩthĩo na rĩkumio. Bwana asifiwe sana. Nairobi tũrĩ kuo, na mũrata wa Ngai Nairobi twĩ mwena wa Signet, na Theophilus TV Nairobi twĩ kũndũ gwĩtagwo Pang. Naikuru twĩ kuo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Mwathani Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera Nyeri County, Laikipia County na Kirinyaga yothe, Murang'a na Embu. Na twĩre Ngai amũrathime, na ithuĩ tũcokerie Ngai ngatho, tũmwĩre tu nĩ thengiũ. Tũmwĩre tu nĩ thengiũ nĩ tondũ ũyũ nĩ hinya wake, ti hinya witũ. Nĩ tũkũruta wĩra tũkenie Ngai, no ti tũkenie kĩrĩndĩ. Nĩ tũkenie Ngai ũrĩa wĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Na ndaikara ũguo ndecirie mawĩko ma Ngai ũyũ, ngona ti itherũ Ngai nĩ mũnene, na Ngai nĩ mũigua tha, na Ngai nĩ arĩ hinya, na Ngai nĩ arĩ ũhoti. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, twĩna ũndũ wa kwambararĩria Ngai, twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, na kwĩra Ngai athiĩ na mbere na kũhotana, na kwĩra Ngai hinya nĩ wake na ũhoti nĩ wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wĩra ũyũ ti wakwa, kĩgongona ti gĩakwa, ona ti kĩa bamĩrĩ ya Nding'uri. Nĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Wĩra ũyũ nĩ wa kũgocithia Ngai, na nĩ wa kũnenehithia rĩtwa rĩa Ngai. Na ta ũrĩa ndũrĩte njugĩte ndigacenjia, kĩgongona ti kĩa mũndũ, ti kĩa bamĩrĩ fulani, sana gĩa Theophilus Church, nĩ gĩa gũtĩithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciragia ũhoro wa andũ arĩa manehokerwo kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Arioku,
gukorwo magitwarana na ndungata cia Ngai. Ndarora ndona roho wa maheni wĩhithĩte wa Gehazi. Roho wa maheni wĩhithĩte wa Gehazi. Ndona nĩtũkũbatara kũhoya Ngai mũno ariũ na ithe witũ, na nginya na roho ũcio wĩhithĩte tũkaũkũrana, tondũ nĩguo tũitagĩrĩria maguta. Tũitagĩrĩria roho wa Gehazi maguta, na nĩmũgwĩtĩkania nani. Ngai nĩatũteithie, Ngai nĩatũhotanĩre, tondũ twanegera ngero na twanagera wĩra wa Ngai ngero. Nĩngwĩciragia ũhoro wa kĩgongona kĩa maheni, na ndanagweta ũndũ ũcio na ngũiga nĩtũkwaria ũndũ ũcio. Ndona gũtirĩ kĩgongona kĩhonokaga gĩkĩenda ũndũ ta kĩgongona kĩa maheni. Kĩgongona kĩa maheni. Na ndona kĩgongona kĩa maheni rĩrĩa ngwĩciragia, tondũ ti kĩoneki kana kĩroto, nĩ gwĩciragia no kĩninithie kanitha wa Ngai, na no kĩgerithie andũ a Ngai ngero. Mwathani arogocwo mũno. Ta rĩu korwo mũrũ ithe witũ Gehazi ndonekanire, nĩangĩaninithirie mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩũgwĩtĩkania nani. Korwo roho wa Gehazi ndwakũrĩkanire, ndĩrenda gũkwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kanitha ũcio kĩarĩ na mbara nditũ mũno. Ta njĩra Gehazi atungataga rungu rwao. Ta njĩra atungataga rungu rwao. Na ndarora ndona roho wa Gehazi no ũkorwo wĩna mũkaguo, no ũkorwo wĩna mũthuriguo, no ũkorwo wĩna your sister in law kana brother in law, no ũkorwo wĩna andũ a nyũmba yaku kĩũmbe. Roho ũcio wa maheni wa Gehazi, na tũkaũrĩmĩra na maguta, tũkaũrĩmĩra na kũheana igongona, tũkaũrĩmĩra na tũkawaka. Nĩguo ngũragia Ngai, rĩu mahĩtia nĩ maũ. Ngai anjokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 5, atĩ ta reke nyinĩre mwendwa wakwa. Ũcio mwendwa wakwa rĩ, nĩ arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ. Mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ akĩũrutĩra wĩra warĩ mũingĩ mũno. Agĩkũra ithukĩ, agĩtũgũta agĩkũra ithukĩ, akĩrĩma, akĩenja mĩtaro, agĩita thumu ũrĩa mwega mũno wa mbũri na bataraica iria njega mũno DAP, na akĩhanda mbeũ ĩrĩa yagĩrĩire. Na handa mbeũ ĩrĩa yagĩrĩire, ariũ na ithe witũ, thabibũ icio ciathiĩ gũciara ciaciarire o thabibũ cia gĩthaka. Kĩũria gĩgakĩũria atĩrĩrĩ, ta tũtuithanie cira inyuĩ andũ a Jerusalemu, mũgũnda ũyũ nĩ atĩa itakĩwĩkĩire? Itagĩrĩirwo nĩ kũwĩkĩra. No rĩrĩ, waciara thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Kwarĩ roho wa maheni wehithĩte thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio. Kwarĩ roho warĩ thĩinĩ wa ngoro ya Gehazi ũtonekanaga nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai.
ũgwĩtwo Elisha. Nĩ atĩa Elisha atarutĩte mũndũ ũgwĩtwo Gehazi? No nĩkĩ gĩatũma aingĩrwo nĩ roho wa mũkoroko, aingĩrwo nĩ roho wa kũgayania kanitha, aingĩrwo nĩ roho wa gwatũra wĩra wa Mwathani? Nĩ tondũ wa ndũhi iria mũndũ wa Ngai oigire ndekwamũkĩra. Ndũhi nĩ rĩrĩ, nĩ igongona rĩrĩa rĩrutagĩrwo mũthĩnjĩri Ngai arĩkia kũruta igongona. Bwana asifiwe sana. Nĩndona nĩtũmũcokia wega nĩ Prophet Elisha, Jock Lahab, Lucy Kabugi, Lois Muthoni, Benedicta, nĩmwacokia wega, Ngai amũrathime. Ndona Wanjiru oiga atĩrĩrĩ, nĩguo warĩ na Simeon the sorcerer, akĩhonokithia no endaga Philip amwenderie hinya ũrĩa arĩ naguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndikũririkanaga ũhoro ũyũ. Ndikũririkanaga ũhoro wa Simeon the sorcerer. Ndũngĩkorwo ũkĩririkana maũndũ mothe, na nĩma nĩ ũhoro mũthaka mũno. No Philip akĩũkũrana. Akĩũkũrana. Akĩagĩra ũtonga wake kĩene. Ũhoro wa Gehazi nĩ ũneneheire ngoro yakwa mũno na ndawona thĩiniĩ mũno. Elisha niwe wathambagia Elijah moko, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, kana tiguo andũ a Ngai? Niwe wathambagia Elijah moko. Gehazi handũ ha gũthambia mwathi wake moko nĩ kũgeria kũmũcera, tondũ arĩ hau nĩ ũndũ wa ũtonga. Nĩ kũrĩ andũ me hau nĩgetha nyũmba ciao ihũne. Nĩ kũrĩ andũ marĩ ũtungata-inĩ nĩgetha bamĩrĩ ĩrĩe na inyuĩ. No nĩ kũrĩ andũ marĩ na mwĩto wa Ngai, tondũ roho wa Gehazi nĩ wĩhithĩte. Thumu ũrĩa waitĩrĩirio mũgũnda-inĩ ũrĩa wa mũthabibũ nĩ maguta marĩa maitĩrĩirio Gehazi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai ndagatũrĩhie. Fertilizer twanaitĩrĩria Gehazi nĩgetha ahote gũtunyana mbeca wega, ahote gũkinyĩra ndũhi kũrĩ mũndũ gwĩtwo Naamani, kũngĩkĩhonio tũhũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ira nĩ mũranjokeirie wega mũno ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Arioku. Na ona twatigana andũ no maracokagia kĩũria kĩu. Na harĩ kairĩtu kamwe ka form 2 kanjire ko gathomaga ndĩ, mamu wao nĩ aremirwo nĩ gwatwara boarding na ndĩrakeraga gĩthome na hinya. Karanjĩrire ko nĩkendete Ngai mũno na no kende gũgatuĩka ta Arioku, mũndũ wa gũtuithania cira. Nĩ mwana mũnyinyi form 2, mwana wa form 2 na mĩaka igana. Na karanjĩra nĩ koyaga noti ciakwa nyingĩ mũno, atĩ noko gatikwenda gũtuĩka Danieli na gatikwenda gũtuĩka mũthamaki, gĩkwenda gũtuĩka Arioku, mũndũ wĩna tha.
Ndĩrarigwo mwana ũcio athura kĩrĩu kĩu thaa ici, handũ hambĩrĩrie gũthura ũhoro wa gũkorwo pilot, ndagĩtarĩ. Niĩ ona ndathoma, ona ndarĩkia, na tondũ nĩnjũĩ no ngahĩtũka ngĩenda gũtuĩka Arioko. Ndikenda gũtuĩka Danieli na ndikenda gũtuĩka mũthamaki. No nyende kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki na Danieli. Ta njĩrai kana mwana ũcio na revelation kana ndarĩ nayo. Ta njĩrai mathano ma wĩra wa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩharĩriei na mũtikainaine, na mũthiĩ na mbere na gũthambia nyũmba cianyu, mũthiĩ na mbere na gũthambia ngoro cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mwega mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndona nĩ mwacokia. Yes, we have a good revelation. Ũcio nĩ ũgĩ nĩguo Wanjiru. Stanley mũrũ wa Njeri aroiga atĩ enda revelation ya igũrũ mũno. Na ndakũhe ũhoro wa mwana wa class 2, form 2. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũkorwo Arioku akĩnyita mũndũ gwĩtwo Danieli akamũtengeria he mũthamaki nĩgetha makaranĩrie. Mĩtũkĩ ĩyo ya Arioku nĩ ũtungata ũkĩrĩte wa kũhonania, nĩ ũtungata ũkĩrĩte wa kuohorana, kana ũkĩiganaine hihi. Tondũ ũngĩciria ũhoro wa mũthuri ũyũ, nyona kĩrĩa kĩrangenia rĩ, nĩ mũndũ akuoya ihenya kũroretie kwĩ mũthamaki, na ndĩrenda kũmenya kana nĩ ũrahĩngwo, kana wĩna slippers nduĩku, kana nyamũga nduĩku. Ndĩrenda kũmenya agũteng'eretie kakakaka kũroretie kwĩ mũthamaki. Nĩ kũrĩ andũ macugurikagĩra andũ na makarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa andũ. Ũkora mũndũ ũcio nĩ akua mũrigo wa mũndũ na agatigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ akinya harĩa mũndũ ũcio arenda. Ũcio nĩ roho wa Arioku, na nĩ roho wĩ igũrũ mũno wa ũtungata. No nĩ ũtungata ũrona ũtatarĩ ũtungata, tondũ ũtungata tũmenyerete wa kuga receive. Bwana asifiwe sana. Kanitha-inĩ njatha-inĩ kwanoka andũ aingĩ arwaru na Ngai akamahonia, marehetwo nĩ arata, marehetwo nĩ andũ ao. Ũcio nĩ roho wa Arioku. Gũteng'eria mũndũ ũtũmĩumĩrĩre wega-inĩ mũingĩ. Ũcio nĩ roho wa Arioku. Ta wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa methagĩra andũ mawĩra. Ũkona mũndũ ahang'a nawe, atigĩrĩra nĩ wona wĩra, atigĩrĩra nĩ wona passport, atigĩrĩra nĩ woimagara. Ũcio nĩ roho wa Arioku. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ ũigagĩrĩrwo mũrigo waku ndangĩkoma atarĩkĩtie gũgũteithia ũrĩa Ngai amwathĩte.
agatwara passport yaku ihenya, agatwara visa yaku ihenya, agatwara maundu maku ihenya. Ng'ania witũ no nginya ndigĩrĩre na wathiĩ amba ũthiĩ ndĩciragia ũndũ ũcio ũngĩ na mbeca agetha. Ũcio nĩ roho wa Arioku, roho wa ihenya rĩa gwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Na ndũkoragwo na hinda na jenda roho ũyũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra apply wĩra kũndũ kũna, atarĩ na hinda na jenda, atarĩ wĩ arenda, agateng'eria ũhoro ũcio agakwĩra wĩra nĩ woneka, riboti wĩra niĩ ndahũmũka, agagũtwara ihenya. Ta rĩrĩ Danieli etwarirwo he mũthamaki, ihenya inene mũno. Nĩ ndĩcirĩtie ũhoro ihenya na ndĩragĩciria ngatheka. Ngai imagine rĩu niĩ ndũmĩirwo Arioku na ndirĩ ihenya, nĩngĩgũtarĩte mũno nginya na gym ndiĩrĩgani. Ndonire ngũthiĩ gym hĩnje muge ndĩna stress, timenya nyambe ndĩ hanini, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngatwarwo ihenya. Atheo na Mordekai arĩ ta Arioku nĩguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ marĩa tũrathoma tondũ tũthomete maandĩko maingĩ, ariũ na aithe witũ rĩ, ũkageragia gwetha maandĩko ngĩringithania reference ya ũndũ ũcio nĩgetha ũgataũkwo na ũndũ ũcio, tondũ wĩyetheire reference ya ũndũ ũcio na ũgathoma harĩ ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũgũtaũkwo mũno, ona ũgũkorwo wĩ mũrutani mwega mũno. Na nĩkĩo ngwĩra niĩ ndingĩkũhingĩrĩria ũtuĩke mũrutani. Andũ aingĩ mahingagĩrĩria andũ matuĩke arutani na matuĩke ahunjia, makorwo noho njahĩ kĩũmbĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndikĩenda gũtwarwo ihenya ta rĩu Danieli atwarirwo nĩ mũrũ ithe witũ ũyũ. Na ũhoro ũcio ũraringi meciria-inĩ makwa, ngona andũ makoragwo na ihenya rĩa gwĩka ũũru. Magũrũ maku mateng'eraga mathiĩ magathũkie kanitha wa Ngai. Magũrũ maku mateng'eraga mathiĩ magatũrange wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arioku magũrũ make mateng'erire, ateng'eretie Danieli kwĩ mũthamaki, nĩgetha mũthamaki akeiguĩre ũrĩa Danieli arenda na ũrĩa aroiga. Na nĩkĩo ndĩrakũria ũhoro wa mahinda maya, ũhoro wa cioneki ici nĩ cia mahinda maya. Niĩ ndiũĩ magũrũ maku mateng'eraga mathiĩ mageke atĩa. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Gwĩ kũndũ ndĩrakorire ndanateng'erithio, na atumia nĩ marĩ hinya wao. He kũndũ ndakorire ndanateng'erithio kwa Mũrana. Ngĩkora ndĩrakorire nĩ ihenya rĩarĩ ho rĩa nĩgetha andũ mahote kwĩhanda, maroho ma divine mahote kwĩhanda. Ndĩrakora rĩtiarĩ ihenya rĩa Arioku. Rĩtiarĩ ihenya rĩa Arioku. Rĩarĩ ihenya rĩa mũndũ nĩgetha airigĩre territory ciake. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrera Ngai angĩkorwo ndĩ na kũndũ ndananangithia wĩra ũyũ waku na njĩra ya kũhĩngĩcwo meciria ta mũthuri. Twathuri rĩngĩ nĩ mahĩngĩcagwo meciria. Ngai ũndekere. Naguo nĩgetha ũrũgame, tondũ nĩ ũhete revelation njega ya ihenya rĩa Arioku, gũteng'era ngeke wega, no nginya wonekane ta Ngai. He kũndũ ndanateng'erithio, na haha no andũ arĩa me thĩinĩ wa roho mangĩnyita. He kũndũ ndanateng'erithio, nĩ twamũre ng'ania, nĩ tũitĩrĩrie ng'ania maguta, reke twĩke ũndũ mũna. Ona no mũnyaka maitho matarĩ makũre ta ma Samson. Maũndũ marĩa marangia nĩ macio. Ndigakorwo ndanaikia wĩra wa Ngai kĩara-inĩ ndongoretio nĩ mũndũ wa nja. Ndigakorwo ndanaikia wĩra wa Ngai gĩko-inĩ kana rũrua-inĩ, kana maguta ma Ngai ngamaikia rũrua-inĩ, nĩ tondũ wa gũkĩigio nĩ wendo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũgama, ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama. Ndĩrakũrire ona Jesu Kristo akĩgarũra arutwo ake marĩtwa. Judasi arĩ o hau. Na maandĩko moigĩte arĩ wa thiritũ ya atũmwo. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, erwo arĩ wa thiritũ ya atũmwo nĩkĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mathayo nderĩtwo ũguo? Nĩ tũkũmenya. Nĩ kũrĩ andũ metuire a thiritũ ya athĩnjĩri Ngai, no thĩinĩ wao nĩ roho wa Gehazi. Tũgwĩte na inyuĩ na tũgũkĩra na inyuĩ, okorwo mũreciria inyuĩ mũrĩega-rĩ, ningĩtĩkĩra kũgwa ndĩ nyiki. Tũgwĩte na inyuĩ tũrarahũka hamwe, ariũ na ithe witũ, twĩribaribe. Bwana asifiwe sana. No nyite wega ũrĩa ndĩroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Magũrũ maku angĩkorwo matianateng'eria Danieli athiĩ akinyie ndũmĩrĩri njega nĩgetha kũhonokanio kuoneke, menyerera mũno. Menyerera mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mangĩ no mandĩkĩrwo ibuku. Ndĩraririkanire ũhoro wa Suleiman na ndĩroya karamu ndĩrandĩka. Daudi aciarĩtwo nũ? Ndandĩka hau, Daudi aciarĩtwo nũ? Nĩ Jesii. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo ĩmwe nĩ ũgũkora rũgano rũu wega. Haya, ndĩrenda tũthiĩ kahora. Atĩ Daudi aciarĩtwo nũ? Nĩ Jesii. Daudi aciarire ũ naũ? Daudi nĩ aciarire ihĩĩ nyingĩ mũno na airĩtu aingĩ na atumia a mĩthemba mĩingĩ. Na hau tiho ndĩrenda kũrũgamĩra. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa mũriũ ũmwe tu wa Daudi wetagwo Suleiman. Ta njĩra Suleiman aciarĩtwo nũ? Na nĩ mwacokia wega. Ndĩrenda gũkũrehe kĩhumo kĩa ũndũ. Suleiman nĩ mũmenya aciarĩtwo nũ?
Bwana asifiwe sana. Ahoya ugeni aheirwo. Uthamaki nĩwokire moko-inĩ make onogeretie kũgarũrwo nĩ mũrũ wa ithe Adonija. Nĩwokire moko-inĩ make. Aciarĩtwo nĩ mũtumia ũyũ wetagwo Bethsheba. Bethsheba arĩ ũ? No imĩte kũ? Rekei ndĩmwĩre, nĩ tũkũbatara tũkonye mĩthingi itũ ya kĩroho, kũrĩa twaciarĩirwo, kũrĩa twabatithĩirio na maĩ manyinyi. Bwana asifiwe sana. Bathsheba ũyũ rĩ, oimĩte kũ? Arĩ ũ? Na mũhikirie agĩtuĩka mũka. Thutha wa Bethsheba nĩ ũmenyaga nĩguo roho wa ũmaraya warahũkire thĩinĩ wa Sulaimani, nĩguo wongererekire. Nĩarĩkirie wega mũndũ ũyũ wa Ngai? Nĩarĩkirie wega Sulaimani? Nĩarĩkirie wega kana ndarĩkirie wega? One na ũgĩ no ũmenyo na ũtaũku, agĩtorio nĩ roho wa mũndũ mũkore wakomaga gĩthũri-inĩ gĩake, ona arutĩte magongona magetĩkĩrĩka. Ũguo nĩ twanatorio nĩ roho wa Gehazi nĩ tondũ wa andũ arĩa manakoma gĩthũri-inĩ gitũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũndũ wĩruo ndirakire ũguo ndirawĩciria ndona Ngai ndikanage muoyo wa tene na tene, tondũ ndĩ muoyo, andũ aya me muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩkĩrĩro kĩa mũtumia ũyũ kĩa mũthuri ũyũ kĩahanaga atĩa? Nĩ mũĩ ona tondũ mũrona tũgĩthoma ũhoro wa Nebukadnezaru haha, ndiĩ kana nĩ mũĩ nĩarĩkĩrĩirie wega. Kĩrĩkĩrĩro gĩake kĩarĩ kĩega mũno. Ona ikĩtie Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ. Ũyũ mũthamaki Nebukadnezaru ona atuĩkĩte nyamũ. Bwana asifiwe sana. Tarora rĩrĩ, atĩ mwanjĩra atĩa? Mwanjĩra mũtumia ũrĩa wa Uria. Mũtumia ũyũ wa Uria rĩ, onekanire atĩa moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Daudi? Nĩ gĩkuũ kĩahandirwo. Tarora ũrũrũ wa kũũraga na ũrũrũ wa kũnina umĩte Sulaimani thutha harĩ mũriũ ũrĩa atigĩire ũthamaki Abisalomu. Athiĩte kũhoya kĩrĩra kũrĩ rika rĩake. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithuĩ ũrĩa watiganĩra ũthamaki rĩ, aciarĩirwo gĩkuũ-inĩ, arutirwo gĩkuũ-inĩ, aciarĩirwo mbara-inĩ, mũriũ akĩruma thuri. Kĩmera baba aramũhũraga na kĩboko kĩ njaga. Niĩ ndĩmũhũraga nakĩo na ngamũrĩkithia tũng'aurũ. Kĩara gĩakwa kĩa mũira nĩ kĩnene gũkĩra kĩero kĩa baba Sulaimani. Tondũ na guka rĩrĩ nĩ roho wotũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, twĩhande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na kũrĩa ũrona kwĩna kageco ũgathiĩ ũtheretie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Gwĩ kũndũ twanahanda magehazi nĩ tondũ wa andũ arĩa manakoma gĩthũri-inĩ gitũ. Gwĩ kũndũ twanaitĩrĩria Gehazi maguta nĩ tondũ wa andũ arĩa twanagũra na twanaracĩria, twanekora hatĩka-inĩ ĩyo.
na nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro wĩ thĩiniĩ mũno, na ũngĩona ũndũ Roho wa Ngai aretĩkĩra kũnduta na gũthomithia, thomithagio na karamu tondũ nyitaga narua. He maũndũ njũragia ciũria nyingĩ atĩ na ngĩmũrehera ũyũ ndĩramũrehera nĩ karĩa kahũthũ. Nĩ ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno. Kwĩ rĩngĩ thiaga kĩrathi na Roho Mũtheru wa Ngai ngamakaga. Nginya ngonaga nginya kara gaka gakwa kamũira ga kũgũrũ ta gatarĩ kahonoku. Magakarutĩra ũira. Nĩguo ndĩrakũhe ũhoro wega, tondũ nĩ ũhoro wĩ ruo mũno. Nganyita ciara ciakwa cia magũrũ ngaciĩra woi Mwathani Ngai witũ, ciara ici mũrĩ honoku. Tũkoma nĩ mũkinyangire. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ athuthurie tũco tuothe. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, kamũrathaka na Ngai ũtariganĩirwo nĩ marakara ma Musa. Ithuĩ ka twĩ special. Ngai ũtariganĩirwo nĩ marakara ma Musa. Tarora ũhoro wa Musa na ihiga na maĩ. Na Ngai tarariganĩrwo, ona ndũgagĩkinya. Na nĩ ũĩ Musa ndatuĩrĩirwo nĩ kũragana. Mũno ũhoro wa kũraga mũndũ ũrĩa oragire na akĩmũthika mũthanga-inĩ rĩ, wanatita kũririkanagwo nĩ oraganĩte. No kwaga gwathĩkĩra Ngai. Ndiroiga nĩekĩte wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta wĩcirie ũhoro wa marakara macio magiririe Musa agakinya. Na nĩ mũĩ Musa nĩ arumirwo. Musa nĩ arumirwo na mĩario. Aya matigakinya ona ndũgakinya. Ciana rĩ, kĩu ti kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Tarekei tuimenyerere Ngai ũyũ tondũ njĩra iria Ngai atũgeretie na njĩra iria Ngai witũ arenda tumĩrĩre nĩ theru. No ũndũ wĩna nganja naguo ũria. Ũndũ ũtarĩ na ũma naguo ũria. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Eli. Anoreire kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩa nyama cia maguta cia kĩgongona. Maandĩko moigaga kĩiganagwo kĩarĩ gĩthuri. Ngwĩciria nĩahunjĩre onaga atungu. Ndigenda gũtunguha ta Eli. Nginya ndirahota kwaria wega nĩ kũhema. Na mwathaka nĩ ngũcoka jimu inyuĩ. Na ndoka ningĩ harũrũkĩte mũtikoiga mũthĩe na stress. Tarora rũgano rwa Eli na ciana ciake. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, ariũ na arĩ ithe witũ, ndarenda ũhinga. Na wamenya nĩ waitĩrĩirie Gehazi maguta ũkahera ũkera Ngai nĩ thengio. Ndiamenyete. Na nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa Mathayo 10. Andũ arĩa mangĩkũhinga wĩra-inĩ ũyũ nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Na andũ arĩa mangĩkũgĩkĩra hinya. Inyuĩ thĩinĩ wanyu nũ wĩna magũrũ ma Arioku? Nũ ũcio ũgũteng'eria ndũmĩrĩri ya Ngai harĩ mũthamaki? Atĩ mũndũ ũyũ ena ũũgĩ wa gũtaũra kĩroto
wa gukwira uria rotete na gutaura kiroto. No menye ni uhoro wa mahinda maya turariria uhoro wamo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tarekei twarie. Mũndũ gwĩtwo Uzia rĩ, ohete ũnabii wa mũndũ gwĩtwo Isaia nake. Tondũ gwagĩtuĩka haha mũndũ gwĩtwo, na nĩũĩ Uzia arĩ mama we wa Isaia. Niki gĩkĩ tondũ rĩu rĩ akokwaniko ũguo nĩ angĩaheirwo gĩtĩo gĩothe ariganĩrwo nĩ wĩra wa ũtungata. Nĩ angĩaheirwo gĩtĩ kĩa gavana, nĩ angĩaheirwo gĩtĩ kĩa MCA wa kũu hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ mwana wa mwarĩ wa nyina. No Ngai akĩona ngũgũthengeria mama guo we ũcike hadabu. Ngai arũagĩrĩra ũtungata wake ũguo. Amen. Ngai nĩ atũteithie. Atĩ Musa atuĩrĩirwo nĩ kwaga kwarĩrĩria Ngai gwĩ ciana cia Isiraeli. Hallelujah. Mĩrĩ Macharia oiga ona Abimelech son of Jerubbaal Gideoni. Eni ngena mũno mũkĩari ũguo ngamenya atĩrĩrĩ ndingĩmũtua ciana. Ona nini tũrathoma na inyuĩ rĩ, maũndũ maingĩ nĩ thomagĩra harĩ inyuĩ. Aya nĩ mahau ndigwĩciria, na nĩ ũndũ itoĩ njugaga ndiũĩ, no ũndũ itegwĩcirĩtie ngwĩraga ndigwĩcirĩtie tondũ tũtiracindana. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ matendaga gũkĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ mũtumia wetagwo Abigaili. Arĩ wao, arigirie nau Abigaili ta njĩrai andũ a Ngai. Nĩ gũcira tũracira nĩgetha tũmenye kana magũrũ maitũ rĩ no mahane ma Arioku ma gũtengeria. Hallelujah. Ma gũtengeria uge wa Jehova. Kũgirĩrĩria kanitha wa Ngai ũthate. Kũgirĩrĩria kanitha wa Ngai ũthire. Ndũngĩtuĩka Arioku we. We wĩ mũninani. We nĩ kũrĩa wakora kwĩ mwaki ũkongerera maguta na ngũ nyũmũ cia mũthaitĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩ mũka wao wa Nabali arigirie nao na Daudi. Ũrimũ ũrĩa warĩ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Nabali rĩ, watũmire akue na matukũ manyinyi mũno. No menye kiugo kĩa Ngai kiugaga matũranĩtie na arĩithi a Daudi. Ũguo na Daudi agĩtũmana. Ekwo wega nĩ mũndũ gwĩtwo Nabali agĩtũrĩka. Nĩ tũrĩa ingĩtũmana kũrĩ we ngwĩre atĩrĩ ta thiĩ wĩre Lucy wa Njoroge atĩrĩrĩ angũrĩre tũmaguta nĩ tũthiru. Ta thiĩ wĩre Ng'ani atĩrĩrĩ na kĩambĩrĩrie kũũria atĩ kamũrũ wa Nding'ũri akĩrĩ rĩu nũ ũcio rĩu mũthuri kũhunyũka. Ũtũrĩka wa kanua ũkũrengagĩra matukũ. Ũtũrĩka wa ciugo cia kanua ũkũninagĩra matukũ. Bwana Yesu asifiwe sana.
no nginyiha uturika wa ciugo thire ni uhonaga. Ndika ni mukuririkana na mani ni ndete guturika riu ri ona ndaroima nja kunyona na ndi mundu munene ai tukithia njui ciothe iria thaka njui ciina nginya tutaru na swimming costume na furota adehe karui gaka akiro we tanyiha wiki uria urerwo uko daguthi na furota na gataru kana uko daguka kuhonio mangu sidwe. Bwana asifiwe sana. Nuyu turika wa kanua ni ukuraga kanitha wa Ngai. Uturika wa kanua ni ukwagithia kanitha ratha. Tarora conversation ya mundu gwitwo Arioku na Danieli. Ni kuhonokithia marahonokithia nginya go na aragoni na Kalidei. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ciugo ciao nĩ thuranĩre, hatirĩ ciugo ciotũrĩka, hatirĩ ciugo cia kwĩgũtha gĩthũri. Nĩ Danieli erwo nĩ ihenya mũthamaki agaikara etereire na athikĩrĩirie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 29 thĩinĩ wa Danieli 29 no tũreke gũcokerera thĩinĩ wa 28 nĩgetha ũririkane maũndũ merĩ matatũ. Na nĩ gũcoka njũke haha ha mũndũ gwĩtwo Abigaili. No kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Ugai ũguo na thauti nene atĩ kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Ni maũndũ marĩa Ngai aguũrĩirie ma roho wa Gehazi nĩ maũndũ ma kũrĩa atĩ na kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadinezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩrĩ nĩ ici. Haha nĩ ndĩrenda twĩcirie tondũ haha nĩ hegũtũcokia kũndũ kũingĩ mũno ariũ na ithe witũ. Reke tũthome raini ya 29. Ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩrĩ nĩ magwĩcũrania, kũrũrĩra kiugo gwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. Nake ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho agĩkũguũrĩria maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. Tathikĩrĩria wĩra-inĩ ya 30. No niĩ-rĩ ndiguũrĩirio ũtaũri wa ũhoro ũcio wa hitho nĩ ũndũ wa ũrĩa ngĩrĩtie andũ arĩa angĩ othe me muoyo ũgĩ. No menyithĩtio ũndũ ũcio nĩgetha mũthamaki aiguithio ũtaũri wa kĩroto kĩu, nĩguo ũmenye gĩtũmi kĩa maũndũ macio wecũranagia na ngoro yaku. Raini ya 31. We mũthamaki nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie. Haha nĩho ndĩrenda twambe tũkinye raini ĩno. Nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie ũkĩona mũhianano mũnene, naguo mũhianano ũcio warĩ mũnene na ũgacangarara mũno wĩ mbere yaku, ũrũgamĩtio na makinya maguo. Naguo mũhianĩre waguo warĩ wa itua-nda ũkĩonwo. Ugai ameni. Warĩ wa itua-nda ũkĩonwo. Bwana asifiwe sana. Warĩ wa itua-nda ũkĩonwo.
Muthamaki ureciria igua atia? Ona tiga atari kuinainaga ri, tongikiuga nyange thu ciake ni ciarĩena ta cia mũriũ hips. Tondũ rĩrĩa mũriũ nire kĩara kĩathĩ kamenemenete kero rũthingo-inĩ rĩ, nĩ maũndũ maya ma hitho ma kũrĩra na kũnyuĩra thani cia mwathani oro ũguo tu. Haiya, ũyũ Ngai nĩ mũtheru, ariũ na arĩ witũ. Atĩ we mũthamaki nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie, ũkĩona mũhianano mũnene, naguo mũhianano ũcio warĩ mũnene na ũgacangarara mũno wĩ mbere yaku. Mũhianano ũcio wonire nĩ warĩ mũnene na nĩ wacangararĩte mũno wĩ mbere yaku, nĩ kĩndũ kĩrahenia, ũrũgamĩtio na makinya maguo. Mũhianano ũcio wĩrũgamĩtio na magũrũ maguo, wĩrũgamĩtio na makinya maguo, naguo mũhianĩre waguo warĩ itua nda ũkĩonwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ naguo mũhianĩre waguo warĩ itua nda ũkĩonwo. Nũ waguũrĩria Danieli maũndũ maya? Nĩ ũũgĩ ta ũrĩa wagĩire na Abigaili. Abigaili nĩ ahithĩrĩire ciana ciake, no ndahotire kũhithĩrĩra mũthuri, tondũ mũthuri nĩwe wakuire, rũciaro rwao. Na rũciaro rũrũ rwa ũũgĩ rwa Abigaili nĩ kwenda ũnjĩre nĩ mwana ũrĩkũ waciarirwo nĩ Abigaili na Daudi, netagwo atĩa? Tafakari ya babu nigetha njoke harĩa ndĩrenda. Ũũgĩ nĩ ũhithagĩrĩra, ũũgĩ nĩ ũmenyagĩrĩra, ũũgĩ nĩ ũhonokagia. Ũũgĩ nĩ ũmenyagĩrĩra, ũũgĩ nĩ ũhithagĩrĩra, na ũũgĩ nĩ ũhonokagia. Korwo Gehazi arĩ na ũũgĩ, nĩ kũhonoka angĩahonokire. No rĩu mũndũ toima na mangũ, nĩ tondũ wa kwaga ũũgĩ wa Ngai, ainũkire na mangũ. Bwana asifiwe sana. Ũũgĩ ũyũ wa Danieli ũgĩtarĩria mũthamaki, ũkĩmwĩra ũrĩa mũhianano ũcio ũrĩa wonire. Ndĩwonaga, ona ndiwonaga ũrĩa ũcoragwo. Niĩ ndiwonaga ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩera-inĩ, ngawonio ũrũgamĩte magũrũ-inĩ ma gĩtanda kĩa mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru, ngawonio nĩ weherio hau no wambĩrĩria kũgayanio, ngawonio nĩguo ũcio ihiga nĩ rĩoima mwena ũrĩa rĩoima, rĩoka rĩa gũthoha. Bwana asifiwe sana. Ihiga inene hau nĩ tũgũgĩkinya, ndĩrakwĩra nĩ ũrĩa nyambaga kũwona. Ngawona na njĩra njariĩ mũno, ngawona na njĩra nditũ mũno, na tondũ arĩ mũhianano, hũthĩre kiugo gĩkĩ no nyite, warĩ mũthaka mũno mũno mũno, na hau mũtigacenjie. Nĩ mũhianano wonirwo nĩ mũthamaki, no ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ũguo ũraigua Biblia ĩkiuga nĩguo warĩ mũthaka, tondũ watukanĩtio na indo iria Ngai ombagĩra mũndũ na indo iria Ngai ombire mũndũ nacio. Rĩu tũtigwĩciria ũhoro wa mahiga marĩa makĩte mũhianano ũcio, tũgwĩciria nĩkĩ kĩu kĩnyitithanĩtie mũhianano ũcio, kĩrĩa gĩtarĩ gĩecirio nĩ makanitha kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Karamu gaka gakitwo na ki ino kwiciria ni fiber. Niki thiini wa fiber ino. Gicui giki giakitwo na ki? Giki giakitwo na plastic. Niki thiini wa plastic ino. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kindu gitu anda ni kuga atia. Either wone kindu kinene gikumakie kana wone kindu githaka gikugegie. Tari mundu gwitwo Ezekieli eroi-ini rwa Kebari amakire ni kuona iguru riemuka, akiona cioneki itari cia kawaida, akiona cioneki cia Ngai. Uguo andu manona cioneki ciao niki thiini wa kioneki kia mundu ni roho wa Gehazi. Niki thiini wa muhianano uyu muthamaki ona. Ndirenda twambe tuge uria tui kana uria tumenyerete, mureke tuthome na tuthomithio ni roho mutheru wa Ngai. Nigetha utaukwo niki thiini wa muhianano uyu wonekana na watuika witu ada. Ngai uyu aroneneha muno. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime. Umuthi tigo tugikoragwo na Jambo Radio. Umuthi nirona niguo tukoragwo na Jambo Radio. Mweri thatu tigo tukire na mahoya ma gucokia ngatho. Mutirike tuhoya andu a Ngai. Ngai muigue tha. Uguritie maundu maritu muno uturo-ini wakwa. No ni thengio ni tondu ndinakorwo ndagerithia kanitha ngero. Ni thengio murithi uri hinya ni tondu we niwe uhegagia andu aku. Ni thengio Ngai. Mire ndakwinyihiria tondu wi Ngai. Huthira uria ukwenda Mwathani. Huthira ta kindu giaku kia wira. Niguteithia wira uyu. Niguteithia kigongona giki. Niguteithia muruguo. Niguteithia ritwa riaku. Huthira tu ta kindu giaku kia wira. Huthira thuria na atumia na anake na airitu ona ciana cia ngenge. Turirikane wira uyu ni ubatarite indo nyingi. Lathima wira wa moko ma andu aku thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tunane Jambo Radio. Bye bye. God bless you.